Muthenya wa Jumamothi itũra-inĩ rĩa Kĩamanya Kimweya, aikari nĩ mathararirie mathiko ma ariũ erĩ a nyina ũmwe nĩo Joseph Ndung'u na Kennedy Gitau makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩa erĩ aya arĩa moragirwo na mĩĩrĩ yao ĩgĩcinwo. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũcemanio gatagatĩ ga aikari na maabitha honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria ikoretwo kuo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kumana na njũragano ici iria irerĩkana ciatabanirio ni andũ a nyumba 10. Vijana hakujitia kitanzi wala haikuwa road accident. Kuna mkono wa binadamu wenye ulihusika, si ukweli? Sasa ile jukumu niko nalo kubwa kabisa ni kuhakikisha ile mhalifu mwenye ametenda hiyo kitendo mbovu ile iliyopitwa na wakati za primitive act ni kwamba hawa waliohusika mkono wa sheria uko nao. Hamwe na makinya maria makinyũkĩtio nĩ gũthamĩrio kũngĩ kwa abitha mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria na njĩra nene ũthuthuria-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo na ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ 15 kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao. Kufikia saa hizi washukiwa 15 wameandikisha taarifa. Wakati wote kuanzia saa hizi mtasikia tumeshika watu wa korokoroni. Ila tunaomba nikiwa mgeni hivi tushikane mkono ndio kuhakikisha kwamba amani iko na usalama upo. Mazishi ni kama inaanza upya tena sasa, na sisi tutakaa chini tujue vile hiyo mazishi itaendelea pamoja na MCA wa area hiyo ya Bwana Karinga, tujue tutafanya namna gani wale waweze kuwapumzisha watu wao bila kusumbuka sana. Arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti ici cia Kirinyaga na Embu nĩ moritio mathiĩ na mbere na gũikarania na thayũ ta ũrĩa makoretwo mbere ya gĩcanjama gĩkĩ kuonekana. Unajua wale watu ambayo ni idol ndio wanasafanya kitu kama hii bila kufikiria ni nini tukifanya hii action ya saa hii ni nini itatokea baadaye, na wakichukua hii hatua sisi wananchi ya kawaida ndio tutaumia hapa. Yaani watu wenu tumeomba msamaha. Kutoka leo tumesema poleni, tunaomba amani ndio tuweze kuishi vile tulikuwa tunaishi hapo awali. Lisiwe jambo la kututenganisha. Upendo hundumu na undumu milele. Hata wale wetu wako nyuma waone kweli tulikuwa pamoja, si ndio? Mũcemanio ũyũ nĩ ũhete ikari mwĩhoko mũnene wa kuona kĩhoto kĩrĩa marethaga kũrĩa morĩtie maabitha aya mathio na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.